Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩgũkũgĩa thĩna na kũgĩa maithori ituri-inĩ cia thĩ, na gĩtũmi nĩ atĩ Ngai ndakenete nĩ maũndũ marĩa mũreka mwĩthĩno. For example, ndaria ũguo nĩguo gũthiĩte. Barothi we nĩ ũhikanĩtie na wĩna mũtumia. Ũcoke Ngai agũteithie. Ũguo wĩna studio. You are very busy. Uthi ukore mutumia waku na mundu ungi thini wa nyumba yaku. Neguo na ukore already ni makomanetie nake. Wewe ta barothi wa thayo na muciarite ciana 10. Wewe ta barothi wa thayo ri na andu magerie kugetwa ndirauga ungika atia. Nijue hau mbere ri maundu mana hau kabere no matume andu mage gugwitikia. No ni ingĩũka kurekereria undu ri ni nyamba gukinyira undu ucio ngaumenya na ndirĩ ndaria undu hena ndĩtie ndinjaragia ũhoro ũrĩa wama niĩ ndigũgũte no nĩ twĩrane nawe atĩrĩrĩ niĩ ciana ici nĩ ndĩroraga na nyũmba ĩno nĩ ndakũhe no niĩ ũnjĩtĩkĩrie ndigakoma nawe ndigakũria kĩũria no niĩ ũnjĩtĩkĩrie njethe mũndũ ũngĩ nĩgetha ciana itigekere tikaherithike. He mũndũ ũngĩruta option ĩyo na he mũndũ ũngĩmaigata aigate mutumia atigwo na ciana. Kũngĩkorwo Taban Guy for example nĩ akorire maũndũ ta macio agĩtua itua akiuga atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria niĩ ngĩe na family ĩngĩ nĩ ndĩgũteithagia na ciana ciaku na igathoma na nyũmba ĩno nĩ ndakũhe no ũnjĩtĩkĩrie ngĩe na mutumia ũngĩ. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Leure Dennis katoke ru party ria itumaga andu aingi mako misunderstand party ria itumaga andu aingi mariguo who is Dennis ko andu moigaga be controversial controversial nĩ kĩkwaja twambie hau nĩ ndiathomire mundu controversial ri ni mundu wa mundu tamenyekaga mwena ũrĩkũ kwĩ bara iha metha igũrũ no de no ri ne kwandika kiundu kigimaina na bara iyo nginya andu marigwo atiriri tuguthia mwana uyu ithu ngatwina guku reke twambe tuikire page ni ya de no ri guku angane kuhoro ri angahena undu de no arabeja riu ri ni atio ukoragwo ui wa maundu ma marahanika social media such that ni divataga attention ni undu guthiaga na mbere andu makambia ufuata riu mwana waku nikira njikaga barothi ri is it attention nejwe hau mbere ri maundu mana hau kabere no matume andu mage gugwitikia no ni ingĩũka kurekereria undu ri ni nyamba gukinyira undu ucio ngaumenya na ndirĩ ndaria undu hena ndĩtie ndinjaragia ũhoro ũrĩa wama
rute ru nyambe gwete tu na ujitikiri uguo turu ndarĩtie Wataban guy wa mutumia wake ni ndambite nginya kumukinyira we mwene tugaikara nake na ucio ungi mutumia mukurino mutungite kugweta tugaikara thi nao ngari-ini ngamathikiriria na ngamenya riu ngioka kurekereria uhoro ri ndioka kurekereria undu ndina uira riu we no ngurie kiuria ndanaria maundu maingi muno guku social media ndana hutithania andu anene muno guku social media ndirona mundu athitangite aca niwe niki tondu ni moi ngoragwo na uira wa maundu maria ndiraria ndire ndaria undu ono wa maheni njaragia ma okay toy amemerekia ri nio mathia uthuthuria uhoro niguo riu weri umuthuthuria-ini uyu ukoragwo wi DCI NIS journalist kana niki undu ucio kugiaga nginya ukona undu ucio ni ngwenda andu mamenye ma ni riri andu thi no ri andu ni makugagia andu wara muno arafu ni umenye ni ngurite ndi mundu mucanuku muno na Akenya aige Akenya mangiona mundu urarira ri ni mamuiguagira tha muno mangiona maithori ma mundu ona angikorwo ni kuhenania urahenania urire Akenya no megukuiguira tha mathikiriria taru na kiria giatumire tuthurane na tuthuri ucio wiho ti tondu ari mwega ni tha nona tha no citume ukontrol Akenya othe mathikiriria riu ngenda kweheria tha icio ngekira uma wa maundu ationa mundu uyu akiriraga niwe wikite uu na abangite uu na ugite uu neyo ma second ngamwira thie mutikuo makiora mu comment muge ni alithoma comment cia ndio ndia post ta icio inyuga yure mukore na uyu neyo ki neyo ma taru finally ona thiini wa gakundi kau ri Katabani ri ni ndaritie ngauga andu ane magethana na ndigugathio na nigugacoka kumire irumi gatagati ka uyu no uyu na mundu wa bica gukarigio no finally maundu macio timo marokire gwikira no rutanjira atiriri ni kuri tofauti ya kuwe guthuthuria maundu macio no ukinye gore muthuthuri ni ukambia kuratha kuratha muno ni nyendete undu ucio muno ni njigua undu ucio thiini wa kuratha ukorwo thiini wakwa muno no ni wonaga ungikorwo wina uma na uri urauga ri no menya mundu ni mundu na hari uria mundu ari mundu ni onaga kuna kuringana na itua ria mundu uyu ri no uyu uri arauga ri no uri arari uyu ara control ni andu no uyu ara ahano nginya hakarigiona no ndu cio goko kona ni weka atia ni warigia taru kono we jaji wa gutuithania maundu macio makoretwo magithie na mbere what would you be to ni wikite research muno ya maundu macio ni uthikiririo uyu ugathikiriria Kim Yong o ni cira muhuthu muno ni wa mbere ri ni ndigutetera mundu mate tondu mundu rume no ngwaria uma mundu uyu wana guku ri ari na kihoto gia gwika uguo ekire he maundu matindikaga mundu ugeka maundu maria matabatie taru we barothi turakuona we barothi we mutheru no mundu ucio utumite othere uguo ri he maundu angigutindika agutindike matume ume nja-ini ya uhoro uthii ugethe thayo no gitumi gia utindikwo kinyi gitumi gia uthii ugethe thayo niki ni tondu wi mutindike na ni uramenyekana we wi public figure ati ona utindikitwo mundu agiuka social media arie ni ekuiguika niki tondu ni eguka arire Akenya mwe sympathyiria we wi kwatia ni ciro igitwa kutua na kihoto mwire tu yafatie kuohwo uyo afatie kurekererio tondu niga kesi kau kao ndikoigo thenda he maundu itangenda kwaria anyway gakisi kau ni ndagatwiririe gothe ngikamenya na ni gutiga ndatigire kwaragia na riu ni ukuona ni ndira focus muno na maundu makwa gukira maundu ma andu okay na uguo niguo ndirenda gutigana gutinda ngitindanira na mundu eke uria ekwe ni njike maundu makwa manyumiririe kuria makanyumiriria tondu ni ndiremenya ni ndirenda kwimenya makiria no riu tucokere ngwire atiriri for example ndadio gwa niguo guthiete barothi we ni hikanitie na wina mutumia ucoke Ngai agutaithie uguo wina studio you are very busy uthii ukore mutumia waku na mundu ungi
thiini wa nyumba yaku naguo na ukore already ni makomanetie nake we wita baruthi wa thayo na muciarite ciana 10 we wita baruthi wa thayo ri na andu magerie kugetwa ndirauga ungika atia uma wira woka wakora mutumia wa niwe mutumia waku niwe ndukandi tondu ria we busy muno na ukaga utuku muno cereirwo wa mukora na mundu ungi na ni muciarite nake ciana example na ni muciarite nake ciana 10 we ungika atia we muthuri no ingira nyumba nigetha ndenda kuheria tha cia akenya tukaigiria ma sympathy stikana tume twihingice twihingicanirie tugithurana wathikiriria we ungika atia we baruthi we muthuri ungika atia well iyo ni case ndito twaigithie gwako ngore such a case ri number 1 ndina option ya cool na joy ikinya riria guoya ndukauga ikinya riria kuoya ungioya ikinya ririku wapere go taruta if I take your case na kezia ni wendete kezia muno koguo ungikora ekite gutuikaga atiriri mundurume ndakorwo na reason ya go cheat no mutumia achitaga ni undu wa mundurume ndio point continue ndanyita ndio ni gutukania mundurume gutuika ndari reason ya go cheat no mutumia wako wikora achitite ri maita maingi thina niwe Twanyitana ndakuhe karogarithimu kau nigetha riri understand ati hekiugo ngukwirite ati mutumia akiuma kwao ri aikorwo ni akwendete biu ri okaga na meciria make na ngoro na mwiri tunda koima ku ndiu kana baruthi tondu we muthuri ni uri wamenya kaundu 98% ya atumia aria tukoragwo nao no makorwo magicheat no mundu ukwendete egutigirira arachit no ndukamenya 98% ni uyu guo okay nejwe we researcher no aguanga ni ukugwa mathabu mundu uria ukwendete ri mundu ukwendete na ngoro yake no acheat no guchiti gwake egutigirira ndukamenya so women cheat ne machitagi atumia ne machitagi piyo 98% no we ndukamenya ndugu kuragia iungimenya no mukore na ne muciarite nake ciana 10 ndenda gutwara ka Dennis ndenda gutariria tiriri iyo ni scenario ndito muno makiria tondu ni kwana kinya kwana uraganu piyo na nikio ngiheana nje uri ndira desensitive muno tondu one andu ni mari personality ciao o togu igwe mugirinye murakaraga na ihenya ko tari uyo ngekora kezia yo kugera ngero no anyita so o andu hari uria maikaranetie kwe mundu kuona kwe mundu meginya okurira kwe mundu mekurira na thie kuri ungi okuwa action yuraga mutumia ifarothi kuri ugothie the mutumia onge ahikanie na maisha mathie na mbere yuri ungiuga atiriri mutumia wakwa ne ndirakwendete muno no ne wahitiria ni gukorwo ati ndi busy na wira wauma nja ya kihiko nie ndigugute no ni twirane nawe atiriri ni ciana ici ni ndiroraga na nyumba ino ni ndakuhe no ni unjitikirie ndigakoma nawe ndigakuria kiuria no ni unjitikirie njethe mundu ungi nigetha ciana itigekete tikaherithike he mundu ngiruta option iyo na he mundu ungimaigata aigate mutumia atigwo na ciana kungikorwo Turban Guy for example ni akorire maundu ta macio agitua itu akiuga atiriri jitikiria nie ngie na family ingi ni ndigutaithagia na ciana ciaku na igathoma na nyumba ino ni ndakwe no unjitikirie ngie na mutumia ungi okay weke cie ori na tondu ni for example ori tiguo kuriri nakatuge o andu ni mari reason yao menya ngigo hari uria njo nakatuge atiriri o mundu ni ari reason ni o mundu hari uria react ona mwiroreri agikora case yo gwake hihi hari uria react this is the most important thing andu megubatara gwika and especially andu aya tuika in social media ne kuiga message to private tondu Dennis ungekora kezia hana uguo na mutiratwira horo wa social media ona mukinyukie makinya maria mugukinyukia banga kwa mundu kumenya that is it very nice that is it no menya tumie ni maheago pressure muno what happens is na ni gukwira society maita maingi ni ikoragwo ya against mundurume hega video kerega gutumwo back then tika kore 2014 kezia tutaithie kuikara na mwana ucio tombe turiki haha
maita maingĩ society ri hega video kĩrĩa gũtũma I think 2014 ka mũtumia warangĩtwo harĩa rĩrĩ harĩa OTC mũtumia rĩ arangwo by mistake acamũra mũndũrũme rũhĩ nake mũndũrũme ahiũkĩrwo agũtha mũtumia ũyũ society yahũrire mũndũrũme mũtumia ndoririe kũi kobi rĩrĩ mũtumia agũthire mũndũrũme rĩorire ũguo so nĩ wega ũnyite atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona mũngĩhĩtaina mũtumia waku Dennis ũke social media maita maingĩ nĩ tũgũkũhũra mũno tondũ maita maingĩ mũndũrũme nĩ ũndũ wa gũkorwo arũme arũme aingĩ na bana nĩ arũme aingĩ na kesi iria tũnahecerwo social media nĩo makoragwo rĩngĩ mena kaicio rĩ nĩ tũhiũha mũno gũtetera atumia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩo mena ciana tũkaga kũmahũra mũno koguo tũtiĩ tũhota kũ balance society tũigĩrĩre cira metha igũrũ tũmenye thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ na thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ tũhote gũsolve equally gwĩciria ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩnene ona ũrĩa wĩho mũno rĩ boy child nĩ abatie kũrorwo mũno na before tarĩu ũguo nĩ wauga wega mũno mũtumia wakwa angĩũka auge ũũ na niĩ thiĩ njuge ũũ nĩ ũgũkora mũtumia nĩ arathikĩrĩrio na nĩwe wĩna mahĩtia na nĩkĩo ũngĩnyitwo hũrĩte mũtumia ona no ũragwo na rĩngĩ ona nĩ ũkũgũthĩtwo ũgatemwo no matirona hau ũtemetwo marona wĩ kĩndũ kĩũru mũno so society rĩ yes ni marore nginya boy child tondu onake nĩ mũndũ na angĩkari family yake rĩ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno macoke mamenye mũciĩ kana mĩciĩ nĩagaga mathĩna kũrĩ o mathĩna mayo very true rĩu thĩna wakwa na maũndũ macio mothe nĩwe we nĩkĩ kĩu gĩgũtura gũkona niĩ ndanĩgwaria nĩngũthuthuria rĩu rĩ nĩ mũndũ ũturagwo nĩ maũndũ mene mũno kwanja maũndũ ma boy child ĩno nakaigĩ niĩ ngoragwo nĩ nduragwo mũno arabu rĩ thĩna waku nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũka uge ũũ njika nĩ ũthuthuria ũthiĩ ũgeka ũtukũ ũkona ningĩ anga ũyũ kĩambo na njara ũngĩrĩ Akenya meda totally mwana ũrĩa ningĩ Akenya meda magĩtukanagio matigakomenye wega who you are we wĩũ rĩu mũndũ ndagĩta gũkũmenya wega rĩu nĩ andũ mokaga makamenya wega nĩ ũndũ wa mũtumia nĩ ũtũmaga mamenye rĩu angĩkira rĩu ti mũndũ ũngĩkanamenya ngoragwo mwena ũrĩkũ na nyendaga gũikara ũguo niĩ mũtũrĩre nyendaga kũũtukania ũguo tondũ itangĩũtukania ũguo kwe manathira my brother ũini ũyũ nĩ gũkira kũrĩ andũ manakirio nĩ andũ arĩa angĩ ndakwĩra barũthi he post ũngĩ post ũthiĩ ũthome comment ndũngĩkana post rĩngĩ niĩ ndana post comment ũguo ngakora comment ta 3,000 nginya 10,000 ngĩrumwo nona tiga nĩ don't care wakwa kwaga kũmaka ũrĩa andũ marauga kwaga gũtere nĩ nĩkĩ gĩatũmire nginya hau kwaga kũmakagio nĩ ũrĩa andũ marauga he mũndũ wanumĩte mũno nibuataga comment mũno top fans k kanuma mũno hĩndĩ ĩyo ndiĩkĩraga thuti mũthenya ũmwe rĩrĩa ndekĩrire thuti rĩa mbere rĩ ngĩpost ndĩna gathuti ngĩandĩka thĩna nĩ umagwo nĩ mũndũ ũcio wanumaga ũkire comment atĩa angĩkorwo ũyũ nĩ cukura ya Nairobi nĩma nĩ kũrĩ Ngai ndikano athikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkũrumbire ũmũthĩ rũciũ no akwĩre wĩ mũrathime kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndigage gũconcentrate na andũ mũno tondũ andũ rĩ no arĩa na andũ arĩa maremire Musa yeah interesting ndia tũrĩkĩrĩrie ũkorwo wĩ mũnabii nĩke njuge Ngai nĩahete kĩheo kĩu indi tondũ mona tarĩ ta ithako niĩ rĩ tondũ mũnabii andũ niĩ he maũndũ njĩkaga atĩrĩrĩ tarĩ kũratha ũndũ ũrĩa ũrona nĩ possible gwĩkĩka niĩ barũthi rĩ nĩ ũini wakwa ũkaga atĩa ũkaga like a revelation niĩ kwandĩka rwĩmbo nĩ hinya niĩ nyĩmbo ciakwa ciũkaga ũndũ ta rĩu nona ingiuma nja ũtukũ kĩndũ gũkorwo kĩndũ thaa 8 hau ũguo meciria makwa nderorera nduma rĩ na matu na ũtheri ũrĩa wĩ nja rĩ nyambie kũririkana kũrĩa nyumĩte nyambagia kuona revelation ya maũndũ ta rĩu ingĩkorwo atĩ no njage gũkũhoera no ũkorwo wĩ mũrata wakwa na nĩ ngũgwĩcirĩtie na he mathĩna maku ũrahete gĩthaa kĩu ngumaga kwandĩka rwĩmbo rĩ ũingĩre meciria-inĩ makwa o rĩmwe waingĩra meciria-inĩ makwa ũkoraga rĩmwe ngĩona maũndũ marĩa we ũragerera na ngona kĩhonia gĩa thĩna waku
Taru reke njuge last year ni ndathire kirima-ini kuruthia kuhoya na guku Ngong. Ni ona wanyona ndikakara nyingi uguo ni ndimuhoi Ngai muno. Ndathie Ngong ri ngirira Ngai muno tondu ni ririkana gwathi ndathire utuku na ndari na arata akwa ni ndaurirwo ni mbura yari nene muno kuu kirima-ini. Ini uwi uria uraria na Ngai uria uramwira uria ndeciragia ri ngeria na Ngai ri niguo kwahanikaga. Hindi ya kwahanikire undu wa mbere na ria keri itekwira andu ngiona ni kwahanika uria ndireciria ngeria na Ngai no keria na Ngai thiria we thiini wa spirit ukeria na Ngai ri uria ureciria hindi muraria ri ugakora undu ucio ukihanika. Hindi niguo ndamenyire iyo niyo njira iria Ngai ageraga kunjariria. Muthenya muhindi akuraga mbura iyo nene ya marurumiri niwe ndonaga atia ndonaga ati ihinda riguka mbura teno iraura ri ni ikura na ikire makiria na marurumi na ngwa ici urona no ciguka na ikire makiria na andu aingi muno mathire. Riu ngoni atiriri ukeira riu tore wiyaragiria kuga na waga kuga uhoro ucio tari gwiciria na waria na wera andu aingi uhoro ucio ri andu aingi matiga gwitikia uria baragia ina joke ureira tari ina joke ni ngiuka ngira andu ni Ngai ni kwa hindi ndetire andu a media ngimera hari ndenda kuga Ngai ni areithie na nie he mbura ikura ihinda ritari kuraihu mwaga guthaitha Ngai nama andu aingi muno ni meguthira na ni mugukwirwo ni andu anyu na andu aria mamukuhiriirie na thutha wa mbura ino yarikia kura nigukoka ruhuo runene muno rukainainagia nyumba uguo igaitika ina andu na wona ruhuo ru rwathira ni gwacoka guke ng'aragu igakorwo inene muno. Hindi iyo mieri iri igithira mbura ikiambiriria kura andu makiambia guthie ndari horo wa guku Kenya andu makiambia guthie na mai andu magikua tu video turia ri ngioya ngikira gwakwa nyitithanitie na rwimbo he rwimbo ndainire tondu kuri andu mathikagiriria ngiaria na kuri andu matangithikiriria ngiaria kuri andu mathikagiriria ngiina rwimbo ngiuga atiriri idariroka negukugia thina na kuge maithori ituri-ini cia thi na gitumi ni ati Ngai ndakenete ni maundu maria mureka mwithino aria mareyuria nucio raunjia ni njambe thuritwo ihotane mbara na ndigwitigira na ndikumuthaitha no thikiriria ngiina rwimbo ngicoka ngiuka ngiaria na mbura igithie na mbere na kura ngia video iria ngikira video igitire muno andu makiambia kuga no ndekete atia no ndaugite wega mundu gaka ni kari undu koigaga ngicoka hindi iyo tondu ndari na maruru maingi muno ni ndakaraga he maundu ingiona ndakare ende nginya watu wa tukuma taru maundu mahunjia ri no na maundu mahunjia ni ni mandakaragia muno na maundu mandu ni mandakaragia muno tondu riu baruthi we kanitha-ini ukihunjirio ubatie gukorwo na thimu kana ibuku ukiandika uria weka atia nigetha wathie nyumba ri ucokere uthome uria ukwiragwo wone kana nima tondu andu aingi mari ukombo-ini wa ukristiano ni tondu wa kuhenio kanitha nyingi urona cia ukristiano maturite ukombo-ini ni kwaga gwithomera maandiko magathomerwo no wathikiriria riu andu aingi morite na njira riku iyo riu ni Ngai ni aheaga uhoro wa kumenya to maundu ta tu na ndikona nyimbo ciakwa nyingi ngiina nyina ta riu ngiuka kuina rwimbo rwa mbara yakwa na shaitani reke njuge hindi ni Ngai wahonokirie tondu shaitani ari mundu he mundu wahurite muno riu shaitani handu akumugweta ritwa ri riu ndagwetaga niwe mundu ucio ni uhitukirio ni shaitani agekate ni reke ngwire rwimbo ngiruina ni kuita ndeitaga ni kwiyuraga ndeyuraga handu ndari ndindikitwo ni muturire ngakinya mwisho ngahurwo ni social media na hindi yo kwanja ri rita ria mbere ngakinya muthia ngona kaba kwiyuraga rwimbo ruokire nyitete muku uguo ngiyuraga na wendetwo muno Ngai akionokia muturire wakwa erigire kirugo kimwe bara yakwa na zaitani
yambiririe ndaonoka o hĩndĩ ĩrĩa ndaũmbũrire atĩ nĩwe Ngai wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya wathirĩte wothe, ndeciragia ngauma kuona ũtonga, kumbe gwake gũtirĩ kĩguni. No rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩra ngĩmwĩra baba pole, hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai anjokeirie. Nĩ mwana wa nyĩmbo iria nyendete mũno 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 na ndĩrenda radio nĩ gwĩcinĩra ũthakaga mũno. Rĩu rĩ he rwĩmbo ĩrĩ gakũrekereria tũkĩrĩkia ngĩcoka ngĩona warweheria, nĩ njũĩ ndwĩciragia niĩ ndaruonete. He rwĩmbo ekĩrire ũtukũ ambĩte wĩkĩra kanyamũ kanini Facebook, ngĩcoka na ngĩũria mũndũ mbere ndĩcia kota heo ndeto cia bũrũri, ngĩcoka ngĩona wekĩra ngĩmenya anga nĩambia kwarĩrio, ngĩcoka ngĩona weheria, ngĩrigũka gwathi atĩ rwĩmbo rwarĩ rwa siasa na ti kweheria ndeheririe, nĩ kweherio rweheririo nĩ YouTube. I don't know why. Ndakorire rwĩ rũbute na ndarũcokia rĩngĩ rũkĩrutwo rĩngĩ rũgekĩrwo ndimu ũndũ rũtingĩhingũka. Ti kũrũruta ndarũrutire. Nĩ rwataragĩria maũndũ itegũtinda ngĩgweta mũno tondũ niĩ ndarũthikĩrĩirie na rĩu nĩ ndakĩũragia kĩrĩa gĩatũma ũkĩrweheria, ndakiuga tu warutire. No audio ĩ hau. No nenda kũmenya kana nĩ waragĩrio cia bũrũri. Okay, niĩ maũndũ ma bũrũri nĩ ndiaragĩrio na ndiaragĩrio maũndũ ma siasa. Aca, nĩ ndiaragĩrio maũndũ ma ũtungata-inĩ wa Ngai, ũhoro-inĩ tu wa Ngai. Niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wona njũrĩte maũndũ macio nĩmo manjokagia, ti andũ, nĩ maũndũ macio manjokagia. Okorwo rĩngĩ nĩ ndeka kaũndũ tegi nĩ ngũnegenete, ndathondeka tuga video kamwe ngĩaria ũhoro wa Ngai marĩa mothe makehera, ngacoka mwena ũrĩkũ. Okay, so moving forward tũra expect kuona Dennis Njuguna hana atĩa nĩgetha wora njĩra ngakũririkanagia. Wa mbere mũciĩ ugire mũtirahĩtania rĩngĩ, mũciĩ wakwa nĩ ũkũrũgama. Rĩu tũrĩonaga family in fact nĩ njũĩ mũgũkona kĩrĩa eto Dennis kana Njuguna kana eto atĩ Njuguna's family nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ho, kũu tũkũ nĩ maũndũ ma wendo na gĩkeno. Haya, next niĩ ndeto cia andũ niĩ mũhĩtania na mũkaguo na mweka nora mweka nako nĩ maũndũ macio ndikaingĩrĩra. Ndenda gũfocus na maũndũ makwa tondũ kũrĩ andũ manyendeire maũndũ macio na kũrĩ andũ mendete gospel yakwa, gospel. So I want to focus with gospel tondũ Ngai ndanjĩtĩire mwĩto ũrĩa no mwĩto wa kwĩigĩrĩra, nĩ wona ndenda gũfocus na gospel. So mũkuona Njuguna mũhonoku na wendete Ngai na mũndũ ra focus na family yake na maũndũ ma Ngai tondũ macio nĩ monjĩtĩirwo. Andũ arĩa magwĩtigĩrĩte nginya matingĩhota kũhũrĩra thimũ, reke mambe mathiĩ na mbere na kũnjĩtigĩra tondũ ndamera matikanjĩtigĩre rĩ kwaria ti wega kaba gwĩka. He andũ ndonire mũingĩ wa Njoroge andĩkĩte kauga atĩrĩrĩ, kaba mũndũ ũrĩa werwo nĩ eka wega gũkĩra mũndũ ũrĩa werwo nĩ auga wega. So kaba gwĩka gũkĩra kuga. Alright, tũkĩrekereria hau kwĩra andũ atĩa ningĩ mena ndĩmendete mũno na ndĩmere Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ na ciũkũra ti ciũkũra na ndũkanamene mũndũ ũrĩa ahana na ndũkanatuĩre mũndũ cira tondũ nawe wĩ mwĩhia. Okay, arĩria andũ arĩa magũthũire na arĩa mamakagio nĩ mũtũrĩre waku. Nĩ andũ arĩa mathũire kwanja ndĩmwarĩrie, nĩ ndĩmwendete mũno na he mũndũ wona tu wandĩka kĩndũ ngoma ĩrĩa nĩ yandĩka rĩngĩ. Andũ arĩa mathũire tondũ nĩ njũĩ hihi kũrĩ mathũire nĩ tondũ wa mistake ciakwa, na mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ nĩ ekaga mistake. I'm actually happy tondũ nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra comment section to the new couple now rĩu ĩno yanyu a lot of positive comments na akakena mũno na gũtuĩka kũrĩ andũ matarĩ marahiru piũ nĩ inyuĩ kũhĩtania. Tigana nao nĩ marĩ hiru, tigana nao. So andũ arĩa mũthũire mũmenyage nĩ ndĩmwendete na nĩ njũĩ sometimes no mũmene nĩ tondũ wa mistakes ciakwa na nĩ njũĩ mistake imwe mũtigũcoka gũciona nĩ ikũ-disappear nĩ tondũ no nyende gũtongorio nĩ Ngai maũndũ-inĩ na mũkamenyaga ndĩ mũgeni maũndũ-inĩ maya na maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mwana amenera nĩ tondũ wamo na he maũndũ maingĩ mũno ngũcenjia. Na wambere nĩ kũiga family yakwa mbere gũkĩra mafans tondũ ndaigĩte mafans makwa mbere ya family. So mũndekere nĩ tondũ wa maũndũ macio na inyuĩ mũnyendete mũthiĩ na mbere na kũnyenda, inyuĩ mwĩroragĩra nyĩmbo ciakwa na content ciakwa mũthiĩ na mbere na kwĩrorera na Ngai nĩ arĩ mũrathimaga. Njoke ndĩmere Ngai andeithia
nĩ ngũka na children's home ndanageria by the way gũkorwo na children's home ya gũteithia cukũra ngahũrwo ĩgathira so ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũkaribomu wega so ingĩkana mũrehera ũndũ ũcio maitho-inĩ manyu mũtikanone wĩ mũgeni tondũ ndanambĩrĩria ũgathira. Nĩ ũkoragwo na itanya rĩa gũtuĩka mũhunjia? Niĩ nĩ nyendaga ũkanatuĩka mũhunjia a true prophet na nĩkĩo nyendaga njaci ici nyingĩ ithirĩre handũ harĩkũ tondũ niĩ nyendaga ndaingĩra ũtungata-inĩ ũrĩa ngakorwo ndĩ very serious maũndũ marĩa mangĩkana ngoithia ndĩ mũhunjia kana ndĩ mũnabii reke mangũithie thaa ici ndĩ haha nĩgetha hote gwĩka atĩa kũma overcome. Niĩ nyendaga ũkanatuĩka the real prophet mũndũ ũtendaga wana mũndũ ũtendaga itherũ na ũhoro wa Ngai. Maũndũ maya mangĩ nĩ tũnjoku no twakinya ũhoro wa Ngai. Rĩu mũndũ ndoni akĩaria ũhoro wa ndĩramaka mũno na ngoro yakwa ĩraturwo piũ ndaigua ta ingĩ address akĩaria nĩ mũhunjia ndĩ mũnabii no nĩ arauga nĩ arumĩtwo nĩ ng'ania no nĩ amũhoeire akue na athiage kĩoro na kanua. Wa mbere andũ kũrĩa andũ makamenywo na maciaro mao mũhunjia ũrĩa wama na prophet ũrĩa wama nderũagĩrĩra. Second emũrakaru ndaragia nigetha ndakarie ciugo itarĩ thuranĩre. Wa gatatũ angĩona ng'ondu yũrĩte tondũ nĩ mũrĩithi no atige iria ingĩ ciothe enacio nigetha athiĩ agethe rĩkũ iyo yũrĩte. So kũrĩ andũ tũkamamenya na maciaro mao na andũ matigetĩkanie na maũndũ ma andũ tacio. Andũ arĩa ama matirĩ igweta na matirĩ ngumo nene na matirĩ kwĩonania nĩ andũ very humble na mangĩhĩtĩrio gũtirĩ mũndũ menyaga nĩ mahĩtĩirio. So andũ metheme na maũndũ macio mũno tondũ matukũ na mahinda no marĩa tweri. Andũ arĩa machambanagia online kũmera atĩa? Andũ machambanagia online nĩ ũcambania biũ nginya ihinda rĩanyu rĩrĩkinya. Although niĩ nĩ nyonete ndeto cia andũ itirĩ kĩguni. Kwaria ndeto cia mũndũ kana gũcaiba buru mũndũ rĩ gũtirĩ kũrĩha na nĩ harĩ thogora mũnene mũno na ngarama nene ya gũkana coka raini-inĩ yaku nĩ ũkarĩ handũ arĩa othe warumire na ndoro othe wekire Ngai nĩ akoyaga punishment. Haiya he punishment nditũ mũno mũndũ ageragĩra no ritũ mũnene mũno. So niĩ mwaragia ndeto cia andũ ũngĩhota kuma ngoro-inĩ tondũ maũndũ macio nĩ makoragwo me maritũ mũno ũngĩona tarĩ nĩ waria ndeto cia andũ ikaraikwo mũno na wekĩra ciaku itiraraikwo no andũ gũtiga no gũthiĩ na mbere. So maũndũ macio matikoragwo me mega kaba gũ focus na ũndũ ũrĩa ũgũkoniĩ na ũndũ wa mũtũrĩre angĩkorwo we ndũrĩ blogger kana kĩ focus na mũtũrĩre waku. Kĩa mũico piũ andũ acio maroiga atĩ ũngĩria ndeto ciakwa nĩ ũkũmarĩa rĩ kũringana nawe na ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wa Bibilia kĩrumi ta kĩu no gĩkũnyite hau na hatirĩ kĩrumi kegwĩre baruthi na nĩ nyendaga ngaria ũhoro ta ũyũ ndĩ very serious mũno. Baruthi nĩ kaba ũngĩthaka na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ũhoro wĩgiĩ Ngai ũige kando na mawaganu na mĩhuhu ya andũ no tũrĩka wa mũndũ tondũ maũndũ macio nĩ maninaga andũ. Na ndiũ kana nĩ ũrĩ wa notice ahunjia arĩa othe mahũraga kakara gũtirĩ umagĩra na marimeinaga kũhũra andũ arĩa matũraga nao magĩcenjia. Nĩwe nĩkĩ tondũ we ndwatigire kakara ya kũhenagia andũ ũrĩa we wĩ mũnabii na ũrĩa wĩkaga na ũrĩa wĩkaga na ũrĩa waragĩrio nĩ Ngai ndwatigire no nĩ warĩ na mũrata agĩtiga akĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ya ma Ngai akĩmũteithia. Rĩu wĩra wao ũkoragwo kũhũra andũ arĩa na matikamahota tondũ ũrĩa atongoragio nĩ Ngai. So andũ aya kakara memenyerere mũno no cio mũndũ wa materu emenyerere mũno tondũ ndiramwĩrire nona we wĩ ndungata ũngĩgeria kũruma kĩndũ ũtacokanĩrĩirie gĩkarema no ũkue mbere ya matukũ maku gũkinya. Haya thank you. Andũ aya ĩra mũtumia waku kĩo kĩa mũico. Niĩ mũtumia wakwa kĩndũ gĩkũmũmakia Kezia reke ngwĩre ndũkora rĩngĩ na nĩ ngwendete na nĩ ndĩrĩkũroraga wega hamwe na kana gakwa na nĩ ndakwĩrire tũkũgĩa ciana 10 so ciana icio 10 tũkũgĩa hatarĩ na mbara na nĩ ũkũnyihia marakara. Nĩ ngũnyihia marakara. Good. Andũ mangĩenda gũkũkinyĩra kuonekaga social media ihana atĩa? Niĩ kũrĩa Facebook, TikTok, kũndũ guothe na Instagram itakoragwo. Ndamenya ũhoro wayo. Njĩtagwo ũrĩa warĩ cukura ya Nairobi. Ngĩenda kuona namba ya thimũ no heane. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 221 804. Ũngĩenda kũnginyĩra WhatsApp. Yo namba nĩ niĩ ngoragwo nayo. All right. Good. Ndakena mũno makĩria. Nĩ gwĩtĩkĩra gũcera gũkũ. Na Ngai ũcio watũma muonekane na muone chance ĩno tondũ yanaga mũhĩtanĩtie. Ma arotũma mũtikanahĩtania rĩngĩ. Woi arotũma. Na kũngĩkoimĩra kaũndũ kahana ta mũkũhĩtania. Ngai akamũhe ũũgĩ wa kũhota gũgasolve
gutanoka kindu kiu gia gutigana Amen. Ni ngumuhoera kihiko kiega ni ndimwendete muno ni ndirakuhura Dasa. I have never. Ona nĩ nyonaga nĩ commentaga mũno. I have never. Tondu nĩ nyonaga mbeo ya Ngai thĩinĩ waku. Ni nyendaga kuoya kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũndũ. Kiu kĩega nĩkĩo focusaga nakĩo mũno. Na nĩkĩo ona niĩ ndirĩ ndĩramanyigi social media. Ndiũ kana no ũririkane. Warĩ wa mbere gũtwĩka interview twĩna thĩna mũno. Nĩ ũririkanaga kũndũ warutaga wĩra radio-inĩ. Gũcokia thutha nĩ ririkanagĩrwo. Was it 2018 or 2017 nako. 2017. Nĩro watwĩkire interview twethe mũno. Na hĩndĩ ĩyo twetĩtwo nĩ mũndũ. Na akĩheana namba ona akĩagĩtũtunya. Tumĩte kũraya ũguo. Tumĩte kũraihu. Almost 10 years. Ruo na mahinda macio mothe ũtwĩtĩte tũkarega gũka. Nĩ ndaiguaga ngũhĩte. Ona nĩ nderaga mũtumia ngamwe. Ndaigua hĩtĩirie barothi. Piu. Umenya he andũ makwendete na hena andũ moyaga kĩrĩa kĩega. Tai mũndũ ũthikagĩrĩria nyĩmbo ciaku ndoĩ ũru waku. Nĩguo. Rĩu niĩ njeheragia marĩa andũ moigaga moru ngoya kĩu kĩega gĩgatũma andũ ũrĩa ngwendete. No nĩ njende njĩre mafans atĩrĩrĩ. Tondũ bado nĩ kũrĩ andũ mehingaga nĩ tondũ wa mũndũ. Makahoyagĩra mũno tondũ niĩ nĩ njiguaga nĩ ndĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa na barothi no nyende tondũ nĩ njũĩ wĩna ũgĩ ũnjĩre. Niĩ ndaneka wega. Ona kana gũcangithĩria mũndũ kana gwĩka wega. No ndeka wega gũkaumĩra kaũndũ koru gakahũra wega wothe ũkariganĩra. Na getagĩrĩra o hĩndĩ ĩrĩa ndeka wega. No na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio ndamũcangithĩrie arathiĩ India. Ndĩrenda gũkũria ũrĩa ngomekaga. Nĩ kũigua nginya nyĩmbo cia ngoma kũmũkũma tondũ ngoma nĩ kĩhĩ. Hĩndĩ ĩyo ndacangithĩrie mũtumia arathiĩ India. Rĩrĩa mũtumia wĩtagwo Debora arakuire. Na akua gwĩtuĩka atĩ nĩ ndarĩire mbia ciake. Na kamwana karĩa gokire kwaria ndeto icio gatiendire kwamba kũmenya what happened. Tiga tũrema gũkwĩyaria. Video arĩtie tene mũno. Yarĩ ya tene before akuĩte yarĩ ya kĩndũ mĩeri ĩyo. 5 no kamwana kau gagĩũka gakĩmĩruta after ekate akua. Nĩ mũtumia ũcio atanakua rĩ. Ndathire Kenyatta na kamera. Ngegirio kũingĩra. Ngegirio nginya ngĩdipass ngĩmera kĩrĩa kĩndige kamera nyingĩre makĩrega na makĩrega. Na ngĩra mũtumia ũrĩkũ. Ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩ after athondekete video ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu video athondekire rĩ. Nĩ yahũrire mũno na hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndateithia mũtumia wĩ India. So ni no nyende Akenya arĩa mahoyaga Ngai makahoyagĩra mũno tondũ he spirit gĩkoragwo kũrĩa kĩrĩa gĩa kĩara-inĩ. Gĩtiakenire mũtũrĩre wakwa ndoka ina new life. No ngũteithio mũthĩ no ũteithĩke na rũciũ kahũra. Ndiũĩ nĩ kĩĩ kĩu kĩnyumaga na thutha. Nake Ngai ũrĩa wendete ndungata ciake. Tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ wega twaneka. Andũ no mariganagĩrwo. Niĩ nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno na makariganĩrwo. Angĩ makanuma. Angĩ makanjikĩria moko. Angĩ makanjambia. No uma nĩ atĩ Ngai ndariganagĩrwo nĩ wega waneka. Very true. Wega ũcio Ngai rĩ arĩikaraga gwĩkaga iũndũ cirĩmakagia andũ ikarigwo haiya Ngai angĩambararia fulani. Tondũ Ngai ndagĩtiga gũkũrathima atĩ tondũ matirenda ũrathimwo. Hapana. Ngai ndathikagĩrĩria ciugo iria ciaragio nĩ andũ. Ngai aroraga mwĩranaga atĩa nake hĩndĩ ĩyo wathiĩ na hau kanyũmba ka hitho-inĩ. Tondũ andũ aya nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ mũũru ira no ũmũthĩ ndũrĩ mũũru na ndũgũtũra wĩ mũũru. Na ningĩ no ũkorwo arĩ mũũru ira ũmũthĩ ũracenjia na mũrerana na Ngai kaũndũ na gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ mũrerania na Ngai kaũndũ. Koguo Ngai akũhe mũtũrĩre mwega. Mbele iko sawa. Thank you. Ũrarũga Barothi wa Thayũ TV tũkũrĩkĩria hau na mwana nĩ ongire na akoma. Mwana bataragwo iria na tuma narĩo haha tũkũhĩtĩtie mũno. Mũtũrekere mũno nĩ distraction iyo ya kana gũtirĩ ũndũ tũngĩhotire gwĩka. Na ũmenye ngoma nĩ akwĩhĩtĩte. Interview no tũmĩkanje nigetha athiĩ na mbere na kuongerera fairo-inĩ atĩ ona mũthĩ ndakĩmĩkiria. Rĩu nĩkĩo tũthire na mbere hana ũguo nĩ njũĩ distraction tu no kohi-inĩ tũ affectire nĩ gĩkani affect kana ka affect ũrĩa ũngĩgĩcokia kĩũria mũtũrekere mũno makĩria nĩ tũmwendete mũno. Nyabarĩro ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center endia ngũthi na ekeria Terrazzo makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis handũ hetagwo Karũgũrũ. Ũngĩthiĩ hau nduka-inĩ uge watũmwo nĩ Barothi nĩ njũĩ nĩ ũkũheo discount. Express Terrazzo Center mekĩraga Terrazzo makanitha-inĩ ma apartment-inĩ macukuru petrol station mago down-inĩ apartment iria ciothe mũraka hostels na mwako wothe ũrabatara wĩkĩrwo Terrazzo icio nĩ wĩra wa Express Terrazzo Center. Mahũrĩre namba ĩno 0798333000 0798333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Malindi
nego kwirite horo wigie Mali Pwani project yera mini less than a minute ukinya tauni-ini ya Maraba kuma haria Sabaki hau niho hakoragwo CBD ya Malindi thiragira hau kuma hau kuingira guka ginya mugunda-ini ndagika 26 na mugunda ucio ukomeire rami mai na thitima ciho na ni mai ma 5 na tapu na toro uguo tu jirani mekuo na tutirendia goro 250,000 cash urihe na mieri 3 installment 300,000 urihe na mieri na deposit ni ciringi 1,100 thogoro ucio ni inclusive of title deed. Make sure no gwatira broti haha na ndukoe mwe kana igire oya nyinga ingi tondu ni bara no wakendu iria ciothe wona ciakitwo na guku bara niguo kogwo macukuru mikawa makanitha petrol station na ndo ingi cia bata oya namba ya thimu 0798 008 kana 0720203721 iyo ni ya Mr. Maina nowe CEO courtesy of Maliland Realtors Limited. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.